Turekinyia mwena uyu wa Gatuanyaga Muguga gicigo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu, wabici-ini nene cia gikundi giki kiria gikoretwo gikiuria arimi macokerere urimi wa irio cia unduire, na guku turakora arimi kuma Machakos, Trans Nzoia, Murang'a na Kiambu magithomithio njira cia kumenyerera mbegu cia unduire na kuhimbiria urimi utari wa kuhuthira dawa na fertilizer. Masomo ile tunasoma leo ni juu ya mbegu, na sio mbegu zote, ni zile mbegu za kienyeji indigenous. Ni twakena ni githomo kiu, no twina thina umwe thiini wa bururi ati tiri witu ni warurire ni undu wa fertilizer. No tuhoe tungiteithiririo na undu uguka tuthondekagirwo organic fertilizers na dawa cia kienyeji nigetha tuhote kurekereria tiri witu kuma na ururu ucio. Wakati mwingi tunaepuka gharama ya kulima, tunatumia madawa ya kupiga magugu ya kauke, tena tunatumia fertilizers kwa mashamba zetu, na tumediscover ya kwamba tumeua madini katika michanga yetu. Maana unapotumia fertilizer unapotumia kwa muda mrefu mchanga kuna madhara ambayo yanaonekana kwa michanga yetu. Arimi aya matukanite athuri, atumia, andu ethĩ na warora metha-ini ciao iri na ugemu wa mbeu itiganite cia mimera ya irio, imwe yayo ikiritwo tucuba-ini twa ngirathi ari kionereria kia uria mbeu ibataire kubacirirwo niguo itikagumirwo ni tutambi kana mirimu niguo turie hinya wacio wa kuhota kumera. Tutari na mbegu tutire na irio, tondu murimi ageru gukorwo na mbegu ciake anytime na ati no ahande irio ciake anytime arenda, tondu thiko ici uhoro wa mbura ni wagire na mbura goka kanini na gagathie, na ungikorwo na mbegu ciaku kabura kanini kaure umenye ni ukuria irio uhandite mbegu citu cia kinduire. No mbegu ici ingi cia githungu icio tutingikuria irio tondu kabura karoko kanini na gagathie. Arimi aya no matwaritwo mugunda-ini niguo kuonio mimera itiganite ya kinduire irakurio, na guku kuri na ikumbi ria kuiga mbegu mithemba 500 cia irio cia unduire. Na bengi ino ndina mbegu makiria 500 na ni mithemba tofauti ya mbegu: mbembe, mboco, muhia, mwere, mithemba mingi. Nigetha riri murimi yoka guku ri no tuhote gucenjania, ukahe tubegu tunini turia wina tuo turia itari na nienga kuhe tunini nigetha tuhote ku multiply kana gukuria mbegu ici nigetha itige kura. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Very nice.